Andũ aitũ kona mathikĩrĩrie maũndũ maya no matige waganu. Ũigue ng'ombe nĩ ĩrarĩpwo, bunda nĩ irarĩpwo, ngũkũ. Imundu ingĩ cirehithaga na haha mtwapa, andũ mtwapa ciongage atumia hwaĩ-inĩ. Mũkĩhĩtũka akauga agucio cocoro-inĩ ũkongwo. Rũrũ rũngĩ ũgwĩkwo ũkongwo ũgathiĩ kagucio nĩ warekio ũkainũka na anga matirera borithi onao. Ũkongerwo hau warekio ũgathiĩ. Ũgacokera ho ũkoria kaĩ ũmũthĩ matarĩ ho. Nginya komenta wanyanyaji wanyanyaji Niona picha. Jiandaeni. Serikali imenyamaza. Kwani leo hamko? Bũrũri ũyũ nĩ mũrwaru. Bũrũri mũgũrũku. Ũgathiĩ na hau mũthoni ũkongwo ũkongwo na ndũgwĩkwo ũndũ ũngĩ ũmenye ngoma bũrũri ũyũ nĩ mũthũkanu. Mageca nĩ maingĩ. Nĩ bũrũri mũbuthu kũmwe. Nyanake cikarĩte hau ta inya. Igua mama manyanyaji akaumĩra akanyonya athiĩ cio akanyonywo agathiĩ. Mtwapa. Ĩĩ rĩu acio angĩ moka rĩ moka makora rĩngĩ kanda icio itirĩ ho. Harĩ mokĩte akuĩte ngũkũ igĩrĩ agũrĩte thoko na akinya hau no honganagĩrwo. Rĩu kĩanjia kũmeta wanyanyaji mko wapi? Kaba mwenyewe wanyanyaji. Reke kũmera uko wapi? Akiuga niko hapa. Natoka sokoni. Wene aramuona tondu nduma-inĩ wega ũtheri. Basi weka weka njui chini. Hawezi nyonya ukiwa na njui. Azima. Yakaga sitapotea. Basi rudi siku nyingine. Huwezi nyonywa na njui. Nginya ũkahe appointment ya mũthenya ũngĩ. Kana gũtwara njui kũ? Nĩ ciake agũrĩte mũbeta. Karainũka nacio. Aririkana hau andũ mokagwo. The country is rotten. Ta imagine na hakamũrwo harĩa na arĩa mabangire na manjie tĩri tuongage atumia makerwo. What all the mind? Can you imagine? Nĩyo nĩyo ĩtagwo self hate.